Maria tukuhariririe inoro hwaini. I would want to assure the country that we've already put everything that is there to ensure that the integrity of our examination. Mehariria mothe maigeranio cia KCPE na KPSEA ni mainikiriru thirikari ikiranira ugitiri wa kuigana. Turokire ira guku turatinda muthenya mugima tutinoyo interview twarara guku twarokera nyingi guku nikianirie mboe na neguthuku guku Kenya kwanja wa tutira turarigo nginya yuthi tuguikara atia. Gitango kia wagi wa mawira kuongerereka bururi-ini Akenya makihanyuka gukinyira miekenja ya bururi. Nikaona tamu iko. Sasa nikaona hakuna mawe, sina panga. Sinikatupanua mtomo wangu nikisaitie. Haho. Mweno wothe ndari, giki giothe ndari, mageko mangethetie atia. Muingi wa Gatundu gutetia wongerereku wa ciiko cia wikinaĩ makirikana gukinyira bonathi ya arimi. No urakora mareterera ambulance ikinye ndagiko iyo na bado tarege ni kwina challenges ya fara jam. Turi na ripoti ya mwanya igi utungata wa ambulance na mihigo iria aruti a wira ayo matunganaga nao magithara mioyo. Tariki 28 mweri wa 10 mwaka wa 2023 no haria hothe ungikorwo kinyitanira na ithu hwaini wa muthe tugacokeria ngatho cia mwanya o hamwe na gutwihoka tuyutariria uria bururi wa tinda ukigariura gikunyita ugeni mohoro-ini maita mainoro hwaini ni njitao Kate Muthoni mumemerekia witu na njira ya ciiko etagwo Njoki wa Cage ni nani njitagwo Harun Njoroge wa Maina riu tuigire mohoro-ini. Tukiambiriria na cigie igeranio kuria thirikari ni yarire mitaratara mirumu ya igeranio kuria thirikari ni yarire mitaratara mirumu ya gutigira igeranio ciage bururi cia KCPE na KPSEA ni ciekwo na njira ya waragania no theriu. Mwandiki mukaru ministry-ini ya githomo Belio Kipsang noe ukindirite uhoro uyu kuria atitirithetie ati marima mothe maria kigeranio kiingiyirwo ni mathinge. Wangari Maria wa Muigana no ratuigurira mohoro maitu na ripoti ino. Riri gutigarite o thiku imwe na mathaa arutwo a kirathi gia 8 na gia 6 meke igeranio cia kibururi KCPE na KPSEA. Mwandiki mukaru ministry-ini ya githomo Belio Kipsang augite maundu mothe ni mahaririku. I would want to assure the country that we've already put everything that is there to ensure that the integrity of our examination, both locally and internationally, is respected. Kipsang augite thirikari ne hiukite bere gutigirira gutire kigeranio gia tumurwo bere ya ihinda riria gifatie gutumurwo. Since 2016, we've not had any leakage of an examination. Our biggest challenge has been early exposure, and that is what the parliamentary committee also identified, and the presidential working party also identified the same problem, and that is why this year we are going to pick these examinations twice. Hamwe na makinya maria thirikari yoete ni kuongerera ceceni cia gwikirwo kigeranio niguo arutani anene matikoe ihinda iraya kugira igeranio. We acquired 82 additional containers this year, so that we can map our schools to the nearest container. Nayo ministry ya ugitiri yugite nirikitie gutuma maafitha 60,000 kurangira igeranio ici aria ni hamwe na maafitha a borithi aria a muhohio na kuma ruhonge rwa mbeu njithi NYS. We have our security committees and disaster and emergency response offices that are fully functional to be able to deal with those emergencies that will arise. We have also standby teams in every county which will respond to any incident. The police will be in all the over 30 centers. Maugite unyitaniri wa ministry ya githomo ya ugitiri na ya ukinyaniria wa kiriu ni gukuhotithia igeranio ici gwikwo na njira ya waragania guku aciari arutani na arutwo magitarwo matigakungio warani turia nime turia turaiguithia muingi turi na igeranio ici indi ni maratathi ma muhananio kuona thirikari itetirithitie gutire kigeranio gitumuritwo.
Our business is to ensure that those who are trafficking social media messages for the exams are arrested and the law takes its course. Ruhonge rwa kwandika arutani TSC rugite rutikunira ritho murutani o wothe ukunyitikana akiagarara watho o wothe wa igeranio. Ruhonge ruru rwandikite arutani 223 aria megukorwo magikithia igeranio ici. Na wangi 71,760 aria makarugamirira ceceni cia gwikirwo igeranio ici. Ngiribotera Inoro TV, Getu Wangari Maria wa Muigana. Thegio Wangari ni riboti ona tugithie na mbere makiria ma andu 5,000 kuma bururi handu wa Ruma magomanite muthenya wa keri kirumaniririo mwena wa Rwaraka kaunti-ini ya Nairobi guthara mieke ya mawira 1,500 tu maria maranirirwo ni kambuni imwe. Kambuni ino yugite ati mawira maya me mwena wa Kuwait na woyani uyu urambiririe muthenya wa ira uguciririe makiri mandu undu uria uracora mbica theru ya thina wa wagi wa mawira guku bururi-ini. Waweru wa Nyambura eno horo uyu makiria. Kiharo-ini gia kanitha umwe mwena wa Rwaraka kaunti-ini ya Nairobi nikuo kambuni ya Satma Technologies iria ihetwo gibarua gia gwetha aruti a wira ni bururi wa Kuwait itabaneirie mihango ya woyani. Makiria ma andu 5,000 magomanite guthara mieke 1,500 na aingi thengia akorwo karugoro rugitema mambikite kambi haha kuma muthenya wa ira riria mihango eno irambiriirie. Guku ni kianirie mboe na ni guthuku guku Kenya kwanja watutira turarigwo nginya yuthi tuguikara atia. Kuo akorwo ni mututhondekere nginya mawira ri na thirikari kwanja muno makiria ri magitutemere njira icio tuhote guthi murimo. Ni ndirari Saudi Arabia. Nuka ndirokire ndina mweri umwe no ndoka ndakora uria kuhana ri ndona na kabanja oke kuunja thie ngetha nigetha hote kurera ciana. Nimetafuta kazi kwa about 5 years about plumbing. Nimekuwa napata jua kali kidogo, but for now I hope this one nitachukua jackpot sasa. Makiri ma andu aya matuikanitie ng'ongo kuma kona ciothe cia bururi wa Kenya, amwe makiuma Siaya, Mandera, Baringo, Makueni na kaunti ciothe cia gitaru gia gatagati, undu uria uracora mbica theru ya thina wa wagi wa mawira bururi-ini na uria utambite. Wira urehetwo ni kambuni imwe tu cia aruti a wira guku Kenya. Angikorwo mundu kiumbe umwe ni akahota kuona wira na thirikari ndirahota kuona wira, ona rais ni akwendwo ecirie uria hihi agikieheria andu acio maigitwo doketio ya mawira nigetha tugie na andu mareciria horo wa Kenyans. Ni nguria mugathe Gachagua tondu ni warakiigwa ruthiomi ruru ndiraria haria aikaire atuethe ithuĩ tumuonie kuria mawira makuma no ria gutwara ciana ici cia Kenya mawira itige kunywa njohi na guku na bangi na guku matura-ini. Miaramano kuraya na muciĩ thengia mogwati maria makoragwo magikuruhanio nayo makiria riria mundu aroha thabari ya gwetha wira bururi-ini wa Arabu aria mokite guthara mieke eno maugite ati gutire iherithia rikirite thina uria magereire magietha wira. Tondu Kenya ni twagite mawira so turoya chance area yothe yoka and tukaiga Ngai mbere tuka hope ati mothe ni maguthii wega na mbere na ni tugutethia family citu twagia munyaka wa gugithii. Turokire ira guku turatinda muthenya mugima tutinoyo interview twarara guku twarokera nyingi na no ni tura hope Ngai ni aguteithia aria mekuoyo na aria megutigara Ngai ateithie na thirikari andu itu maheo wira. Kuria twereirwo wira hena wira wa plumbing, kuna electrical, kuringana na field area we uri riu ni tanire ngiukite hane plumbing. Akorwo ndakiona mundu ukinyita guoko na akorwo no Kenya ri owe urathikiriria mohoro maya no ngene muno kwanja tondu ngwiteithikira ho to muhaka thina kuria maju gwetha ati wira ona guko gukorwo wi fiti muno. Kuringana na riboti ya ruhonge rwa ndari, wagi wa mawira ni undu uthiite na mbere na kuhatiriria a Kenya ingi gukinyeria riu ukihutia makiria ma andu milioni 2.9. Mathabu maya ni magukinyeria Dithemba ya mwaka muhituku na beno ikihokwo ati ni yongererekete na gikiro kinene mwaka uyu na aingi aria mari ithabu-ini riri ni andu ethi. Ngiribotera Inoro TV kuma mwena wa Rwaraka kaunti-ini ya Nairobi.
Njĩtagwo Waweru wa Nyambura. Thegio Waweru wa Nyambura nĩ riboti yo tũgĩthiĩ na mbere. Thirikari yugĩte nĩ kũgarũrĩra mũtaratara wa ũheani wa mawĩra honge-inĩ cia mũingĩ, ikiuga rĩu arĩa maraikia mahoya ma kũũria mawĩra marĩa manĩrĩirwo nĩ thirikari marĩkaga ũguo kũhĩtũkĩra nenda cia ũkinyanĩria, ũndũ ũrĩa nĩ mũgarũ na hau kabere. Ũhoro ũyũ wanĩrĩirwo nĩ Minister wa Ũtungata wa Mũingĩ Moses Kuria, ũrĩa ugĩte mũtaratara ũyũ ũrĩa ũretwo Jobo Bila Connection ũratanywo kũng'ethanĩra na thĩna wa wagi wa mawĩra gatagatĩ-inĩ ka andũ ethĩ oro hamwe na ungumania ũheani-inĩ wa mawĩra. Anigio wa Nyamu nĩwe na riboti ĩno. Hĩndĩ ya kũhinga kĩgomano gĩa thikũ 4 kĩa maobitha honge-inĩ cia wandĩkani, Minister Moses Kuria augĩte gũkoretwo na thĩna mũnene wa andũ ethĩ kwaga mawĩra kumana na ungumania wandĩkani-inĩ, akiuga mũbango ũyũ rĩu nĩ ũkũhe mbeũ njĩthĩ mĩeke mĩigananu ya mawĩra na kuga to nginyagia mone mawĩra ma thirikari na kĩmenyano. I want us to get into a situation where all our jobs, all our hiring is done digitally. Every Kenyan who has access to a phone or a laptop or a desktop has the same chance as any other Kenyan. As we are saying under that program, we are calling it Jobo Bila Connection. Mogarũrũku-inĩ marĩa makoretwo magĩtabanio nĩ thirikari honge-inĩ itiganĩte cia mũingĩ, arutĩte watho wa kuga maobitha othe a honge cia wandĩkani thirikari-inĩ no nginya meyandĩkithie na ngwatanĩro ĩno ya IHRM, honge cia kũrũmbũiya wandĩkani akiuga nĩ cia bata makambuni-inĩ. Because we are a HR department for the government of Kenya, we have to promote this institute, and because now I am aware that it is a public body, we have to lead by example. It is our request that the Certified Human Resource Professional Certification CHRP qualifications be made mandatory in the public service. Kuria augĩte mogarũrũku-inĩ macio no maramũrĩka andĩkwo a thirikari arĩa makoretwo magĩkururia kũhurũka mawĩra ona thengia ihinda rĩao gũkinya, akiuga maramamũrĩka nĩguo mathondekere andũ ethĩ mĩeke ya mawĩra makĩria. We have got a pandemic in the public service and it is hitting people when they hit 57. Hapo ndio mtu anakimbia pale kwa Council for Disability anasema hii jicho ni pesa every Abana hiyo ndio kwa na tunasema we are getting down to the cost of that matter because why not just go home so that our children can also get a chance. Kiribotera Inoro TV, Njĩtagwo Anigige wa Nyamu. Tukiuma Naivasha na riboti hiyo ya Ngigi wa Nyamu, tumureke riboti itu imwe ya riboti citũ cia mwanya muthenya wa ũmũthĩ. Kaingĩ na kaingĩ rĩrĩa ngari ya kanyaga kana ambulance ya kuua mũrwaru, andũ matigagwo na ciũria nyingĩ ciĩgiĩ marĩa mathiaga na mbere ngari-inĩ ĩyo thĩinĩ mũira mũrwaru akinyio thibitarĩ-inĩ. Mĩtũkĩ ya ngari ici yonanagia ĩhonokagia mĩoyo ya andũ aingĩ ona gũtuĩka nĩ kũrĩ na ahũthĩri amwe a barabara monaga irĩ gĩtango. Wambui wa Macharia nĩ atindanĩtie na atungati a arwaru arĩa mathaitagĩra arwaru thabarĩ-inĩ ĩno. Riboti ĩno ya mwanya ĩgĩtarĩria mũtaratara ũrĩa mahũthagĩra mangĩgakinyia mũrwaru thibitarĩ na mĩhĩnga ĩrĩa matũnganaga nayo wĩra-inĩ wao. Hĩndĩ ĩrĩa mũtino waumĩra ona kana mũndũ abatara motungata ma naihenya ma ũrigitani, ngari cia tũnyaga kana wenda ambulance ikoragwo irĩ cemba gwĩtĩkana gũtangĩkĩra arwaru, na haha ihenya nĩ kĩndũ gĩa bata gĩbataranagia wĩra-inĩ ũyũ. Wanakorwo kĩyũria hihi nĩkĩ gĩthiaga na mbere rĩrĩa mũrwaru atharwo na kũingĩrio ngari-inĩ ĩno, gĩkuhĩrĩrie ngũkundia ici. Njigua andũ makiuga ĩrekuaga andũ arĩa marathiĩ gũkua, no tiguo ĩkoragwo. Ambulance nĩguo ũkayũkaga gũteithia. Wabici-inĩ ĩno nĩkuo thimũ ici ciamũkagĩrwo na thutha wa kuoya ũhoro wĩgiĩ mũrwaru kũrĩ arĩ na maũndũ mangĩ ma bata, ngari ya kanyaga ĩgatũmwo gũtangĩkĩra mũrwaru. Na haha ndereba akoragwo ahetwo marũa ma thibindi ngananie. Lazima urespond as shortest time ile unatumia ufike pale kusaidia we mgonjwa. Tukifika pale ukifika pale unaenda wana vile mgonjwa wako
Kaingĩ mathĩna mambagĩrĩria haha rĩrĩa arĩa mahũra thimũ maremwo nĩ gũcokia ciũria nĩ ũndũ wa kũmaka. Andũ arĩa matũhũrĩra thimũ wa mbere matirĩ patience no urakora maraeterera ambulance ikinye ndagĩka ĩyo na bado tarĩngĩ kwĩna challenges cia bara jam. Rĩu mũndũ tocio tũngĩkora mũndũ ũcio ina panic na ndarĩ na patience nĩ gũkamu tukama down nigetha atuhe information tondũ information nĩyo ĩgũtũma nginya tũmenye harĩa arĩ. Na thutha wa gũkinya harĩa metĩtwo na kũingĩria mũrwaru wao ngari-inĩ mambaga kuoya ithimi cia kũrora ũrĩa thakame yake ĩrahũra. Twathiĩ harĩa arĩ nĩ tũthiaga ũka assess ũkarora ũrĩa mũrwaru ũcio waku ahana ukamwĩkĩra ambulance-inĩ ukoya akorwo nĩ vitals ukamenya mũrwaru waku arwarĩte kũ na ukoya information ya mũrwaru waku akorwo ndangĩhota kwaria ukaria na relatives kana andũ arĩa me hakuhĩ ukageria gũthaitĩra mũndũ ũcio. Thutha ũcio makambĩrĩria thabarĩ ya kũhanyũkia mũrwaru thibitarĩ. Nderebarĩ ihenya-inĩ rĩa gũkinyia mũrwaru thibitarĩ na ihinda rĩnini makĩria, marigĩtarĩ nao makoragwo magĩtangĩkĩra mũrwaru kũringana na ũritũ wa mũrimũ kana nguraro iria arĩ nacio. Tugathiĩ tukamũteithia akorwo nĩ kũmũ-bandage, tugatigithia kura kũu akorwo nĩ agũbatara akorwo nĩ ndawa cia ruo tukamũteithĩrĩria nigetha akinye thibitarĩ-inĩ atehĩirwo. Mwanjagia kwaranĩria na thibitarĩ connecting na control center nĩyo dispatch ũrĩa mũtumire. Rĩu mwaranĩria na thibitarĩ mũkerethera thibitarĩ mũrwaru wanyu ũrĩa hana nigetha thibitarĩ ĩgakorwo ready kũamũkĩra mũrwaru wanyu. Ngari ĩno ĩkoragwo ĩkuĩte indo itiganĩte iria ingĩbatarania gũthara muoyo ta ndawa, rĩera, indo cia kũgirĩrĩria kura, ona macini cia gũteithia mũndũ gũcokereria kũhuhia rĩrĩa ahana ataremererwo. Ambulance nĩ ngari setup ya thibitarĩ, koguo ambulance ĩna ũhoti wa gũteithĩrĩria mũndũ. Nĩ gũkora ĩna ndawa, nĩ gũkora ĩna macini iria tũhũthagĩra kwĩka atĩ kuoya akorwo nĩ kũmenya mũrwaru waku ahana atĩa, kuoya vitals. Nĩ rũgendo rũkoragwo na mathĩna maingĩ makĩria angĩkorwo magũtuĩkania taũni na kũndũ kũrĩ na mũhatĩkano wa ngari. Rĩmwe matereba a ngari ingĩ nĩ makweherera no angĩ makang'athĩria barabara ona thengia wa mbu ya gũthara muoyo kuma kũrĩ kĩng'ora kĩa ambulance. Wale ambao wakisikia hiyo siren hawezi toka barabara ama hawezi toka kumpa nafasi kidogo ndio penye ukimbie. Kuri andũ mahũthagĩra ambulance ũru nginya gũkua ko nĩ ndawa cia kũrevio, gakora nĩ marakue ndawa indo ta icio kana makamĩhũthĩra na ũkora. Na ũndũ ũcio nĩ tũhutagia tondũ rĩrĩa ithuĩ twathiĩ kũrespond na nĩ wathiĩ wĩ serious, a Kenya kana andũ arĩa me barabara-inĩ rĩmwe nĩ ũndũ wa kũrakario nĩ ũndũ ũrĩa maronete ũkĩhanĩka nĩ ũkoraga me reluctant, matirenda kwehera barabara-inĩ. Nĩ kũrĩ hĩndĩ makinyaga harĩa magwĩtĩtwo na gũkora ũrĩa magũthiaga gũthaitĩra nĩ akua kana rĩngĩ agakwĩra barabara-inĩ marĩ ihenya-inĩ rĩa kũmũhanyũkia thibitarĩ. Ũmwe wa maya ũngĩhanĩka nĩ harĩ mũtaratara ũrĩa mabataire kũrũmĩrĩra. Ako twamũkora akuĩte nĩ tũengajaga borithi, no ũngĩkorwo wĩnake ambulance-inĩ kwa bahati kĩrĩa o mũkĩmũteithagia athiĩ ũguo tarĩngĩ akue, nĩ mũthiaga bado mũgũthio thibitarĩ. Mwathiĩ thibitarĩ madagĩtarĩ ma confirm mũndũ ũcio maybe nĩ akua na thibitarĩ gakĩmenyithia family, mũndũ agatwarwo mochari-inĩ. Mĩtino ya barabara nĩyo mĩritũ makĩria gũthaitĩra kumana na wũingĩ wa andũ arĩa makoragwo marigicĩirie, angĩ makĩgeria kũmateithia na njĩra ciao, ũndũ ũrĩa rĩngĩ ũtigaga nguraro makĩria. Tarĩngĩ mũndũ auge nĩ athomeire first aid, mũrekererie ambe amũteithie, nĩ akũhota kũmũ-guide ũrĩa mũgũteithĩrĩria mũndũ ũcio. Nĩ akũhota kũmũ-guide akorwo mũndũ ena spine fracture kana ũrĩa mũtabatiĩ gũkua mũndũ, nĩ akũhota kũmwĩra haha mũndũ ũyũ ndabatiĩ gũkuo ũũ. Kũringana na ndereba wa ambulance oro hamwe na atungati a arwaru arĩa makoragwo thĩinĩ, nĩ kĩbarũa kĩnene na kĩrabatara ũmĩrĩru mũnene, no gĩkeno kĩao nĩ rĩrĩa mona atĩ nĩ mahonokia muoyo wa mũndũ na ũgima wake wa mwĩrĩ wacokereria.
Ngiribotera Inoro TV ritwa riakwa ni Wambui wa Macharia. Thenge Wambui wa Macharia ni riboti ya utungata wa ambulance no ihinda rimwe roreri tukwamba kumuka o hanini tu ndugathie haraya turacokereria turi na magi. Nitwacokereria ngatho cia mwanya ni guthie na mbere kunyitanira na ithuĩ. Ciĩko cia ũici na ũhithũkĩri cia mahinda kwa mahinda nĩ ciongerete gĩcigo-inĩ kĩa mbunge gĩa Gatũndũ ya Rũgongo gũkĩrĩkana ekinaĩ makoretwo mĩtũkĩ-inĩ ya gũkinyĩra thigino ya arĩmi arĩa megwatĩire kũgerera bonathi ya macani. Riu maofitha a borithi kuma mwena ũcio marethana na mwĩkũĩrwo mũnene ũrĩa ũkoretwo agĩbanga njama ici marĩ na ekinaĩ angĩ ũrĩa kũratuĩka erĩgĩte gutukũrana na muruti umwe wa wĩra akigeria kumutunya mbeca ciake indi akimuruma kiromo na kumutiga na wathe ũngĩtũma amenyekane. Njenga wa Boy niwe wina riboti ĩno. Muthe wa gatatu kiumia kihituku ni muthenya utakauma meciria-inĩ ma Joseph Majembe uria ni muruti wa wĩra wa gũtuĩra ng'ombe muciĩ-inĩ ũmwe gĩcigo kĩa ũmbunge gĩa Gatũndũ ya Rũgongo. Amwahonokire gĩkuũ ciarera thutha wa kũhithũkĩrwo nĩ ekinaĩ ana magĩciria nĩ ũmwe wa arĩa maranyotora marenyotora na mbeca cia bonathi ya macani. Saa 3:30 kufika hapa kambi ya Mtunguru, nikitokelezea napanda hako kamlima nikapatana na wakora walikuwa waine. No magĩciria akuĩte kĩmanjĩka kĩa mbeca marakora ena ciringi 850. Majembe akiuga onacio matiatigirie amwe na thimũ yake ũndũ ũrĩa wacũngĩrĩirie arakare. Aririkana nĩcio atigĩtwo nacio mbere na thutha amwerĩhagwo 5,000 o mweri, na hau niho arũgĩirio ũmwe wao akimuruma kiromo na agĩgĩtua thĩ. Nilishika kichwa nikaona tamu iko sasa, nikaona hakuna mawe, sina panga, sinikapanua mtomo wangu nijisaidie na Mungu akanisaidia, ndio wakaniachilia wakakimbia. Aikari mongereirie ati ciĩko ici ciongererekete kuma rĩrĩa bonathi ya macani yambirie kũrĩhwo arĩmi, ũrĩa ũcũngĩrĩirie haho matũũra matiganĩte gĩcigo kĩa ũmbunge gĩa Gatũndũ ya Rũgongo na ya Kĩanda. Airetu mamenya bonathi nĩ yauma marauma kuma ng'ongo na ng'ongo mena tũkuo tũtũ twa cume magoka makambia kuonia rũme wendo, no ti wendo menaguo nĩ mbeca mena bata nacio. Ũgakora mũndũ rũme nĩ angĩrakire nyũmba, nĩ angĩragũrire ng'ombe, nĩ angĩrekire maũndũ manene, no mbeca ciothe anengera ahikia rĩkũ. Ndungĩte kĩbiu sasa kawaida nĩyo maratigia thikũ ici magatukania rũme gũkũ nĩkĩĩ wagĩthaka arũme athiĩ harĩa tũrĩ no kaiwe ahaya mwana ithuĩ ntũgũtobora. O harĩ kiro ya macani arĩmi mararĩhwo ciringi 42, no hau kabere mararĩhagwo gatagatĩ ga ciringi 28 na ciringi 31. Njoke njĩre mĩkora yothe ĩrĩa ĩcirĩtie gũtunya arĩmi a macani mbeca meharĩrie kũnyitwo, nĩmekũnyitwo na andũ marikane nĩndĩrarĩhire igoti Gatũndũ North. Mũndũ arĩnyitagwo thutha wa ndagĩka 20 wakorwo wĩna OB, thutha wa ndagĩka ingĩ 20 wakorwo twarĩtwo igoti-inĩ, na thutha wa ndagĩka ingĩ 20 wakorwo wĩ thĩka kana njera na wenjetwo. Na rĩu maabitha borithi kuma gĩcigo kĩa ũmbunge gĩa Gatũndũ ya Rũgongo na ya mũhuro nĩ morĩtie mũingĩ kuma matũũra ma kũu maikare mecemba na makunyanĩre mũndũ wothe megwĩkũĩra ena nguraro cia kĩromo kana hihi ndarĩ na kĩromo gĩa thĩ kĩrĩa kĩrĩkĩtie kũrũmwo na gĩgatuo thĩinĩ wa gĩcanjama gĩkĩ. Ngiribotera Inoro TV kuma itũũra rĩa Mũtũngũrũ gĩcigo kĩa ũmbunge gĩa Gatũndũ ya mũhuro, njĩtagwo Njenga wa Boy. Ngatho cia mwanya mwiroreri nĩ gũthi na mbere gũikara mitambo-inĩ, no nĩ ũndũ wa mathaa hau nĩho tũkorwo twĩtirihĩra mohoro maitũ ma Inoro hwaĩ-inĩ, mohoro mangĩ na njĩra ndikandikĩrĩnwo na ciehanda thaa 3. Niĩ njĩtagwo Kate Muthoni. Thĩinĩ wa mohoro macio twĩna riboti ya mwanya ĩharĩrĩirio nĩ Kate Muthoni ĩgiĩ mũtũrĩre wa kuma wana-inĩ kinyagia harĩa akinyĩte mũthamaki wa bũrũri wa Ngeretha King Charles wa gatatũ akĩharĩria gũcera bũrũri-inĩ kiumia gĩũkĩte. Ũguo ĩtĩkĩra kũgĩa na gĩathĩ na ithuĩ gĩa thaa 3.